Gage gucokeria ngatho rucini rungiro ngihoka ni ukiririo wega na muthenya waku urathio na mbere oro wega ithio Ngai no atumenyereire nawe Ngai no njui no athie na mbere na gukumenyerera na athie na mbere na gutugitira kuma na king'uki gia COVID-19 na makiria moguo ateithirie bururi na thi ngima kugia ndawa na ireka na matige kuheleka na hakiri uguo guku kwa Moses Kanyira TV twethagathagite o wega tukorwo tugikurehera maria mamotetwo rangi ngatheti-ini umuthi ari muthenya wa Members Day ni mweri 6 mweri wa gatano ni muthenya wa Members Day mweri 6 mweri 6 mweri wa kanana 6 mweri wa kanana na ndio turaking'etia maria mamotetwo rangi ngatheti-ini ngikihoka ni ukunyitana nani na ngwira no nyandikire message ni getha ngirikia guthoma magatheti ngakorwo ngikwira uria maundu maragithie kana ngathoma message yaku ngakwira uria maundu mathiete mahana na nine ndakora ngwambite ndakwira ni mweri 5 na mweri 7 umuthi ni mweri 7 Friday mwaka wa 2020 mero terethaga ngakwira ni mweri 6 na kwira 5 na ni mweri 7 uyu ni mweri 7 7 August ni mwaka wa 2020 itwambiririe kungetia maneno mamotetwo ngatheti-ini imwe kwa imwe kana moja kwa moja tuone maundu maikaire maundu uria magaikaire tungetie ngatheti ya Daily Nation na niyo iyo twakinya hari ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ino ya Daily Nation iragikiuga ati muthuri uria uraria irio cia Ruto the man eating Ruto's lunch mundu uraria raji ya Ruto no ngatheti ino niguo yandikite na igagikiuga ati thiini wa kihiko kia Jubilee ka thiini wa Jubilee thirikari ya Jubilee President Uhuru Kenyatta na Dagitari William Ruto mari family agikorwo arauga ngatheti ino agikorwo Jubilee ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta na munini wake Dagitari William Ruto yari family riu mundu gwitwo Mr Kenyatta kana President Kenyatta agakorwo ni umwe wa aria mathondekete family iyo mari na kihiko giake na mundu gwitwo Ruto riu mundu gwitwo Ruto kana riu na gugicoka gukigia na murata wa family iyo urero Dagitari Dr Fred Okengo Matiang'i aikone murata okire kihiko-ini kiao kamurata family-ini iyo ota murata ya family ya Kenyatta riu hari na gitumi kiiganu kia mundu gwitwo Ruto guthie gugwetha pastor wa family aingirire ndeto iyo tondu riu ndeto iyo ni ihumbite nguengi uguo niguo ngatheti-ini yandikite man eating Ruto's lunch mundu uria kuratuika araria raji ya Ruto ni mundu gwitwo Dagitari Fred Okengo Matiang'i ngatheti ino haha thi no thiete na mbere igagikiandika atiriri riu thukuru ni ciambiriirie gukira mbeca thukuru cia thirikari ciambiriirie kwamukira kimanjika kuma kuri thirikari na arutani anene a cukuru icio ni mathiete na mbere kuga riu mbeca ni ithiete na mbere gutumwo akaunti-ini cia cukuru ngatheti ino ikandika thukuru imwe cia secondary principal ao ni merete ngatheti ino ya Daily Nation ati riu treasury honge wa ministry ya kigina ni rukoretwo ni rwambiriirie guikia kana rwambiriirie guikia thukuru-ini imwe mbeca cia rutwo na murutwo aratumirwo ciringi 3,725 ici ni thukuru cia secondary cia thirikari ngatheti ino iragikiuga mbeca ici ni cia guteithĩrĩria operation cia thukuru icio mbeca icio ni ireketie kuonekana kumana na ruhonge rwa ministry ya githomo rwa gutuma mbeca Education Management Information System kana ruhonge rwa ndumiriri rwa ministry ya githomo riu ni thiete na mbere kuhithuria ati riu ni yambiriirie gutumira thukuru mbeca kuria minister George Magoha erite abunge kana eriria abunge muthenya wa ira riu mbeca icio ni cigitwo keheri-ini cia gutumwo macukuru-ini Riu tukiuma ngatheti ino riu tugathie peji ya keri na iragituonia abitha amwe wa borithi
uria andu makoretwo magikuua maabitha a borithi ta andu matari ehokeku kana andu matari ega, na ingi amwe ao mamona makona tari andu moka kumagagia. Riu uguo tiguo kuria mwena wa Huruma, tondu muthigari ugwitwo Justus Njeru wa ceceni ya borithi ya Huruma guku muciini wa Nairobi, riu ni arutite mbeca ciake kana ni arutite kigina kia mbeca ciake cia mushahara wake, kuria augite mbeca icio arathie aragura irio na guthie kuheana icagi-ini cia Huruma na Mathare guku muciini wa Nairobi. Njeru akoragwo akiruta wira ceceni-ini iyo, na riu ni agagetie andu aingi thutha wa kuga mushahara wake ni akuucuruma nigetha athie agateithia andu acio. Mundu ugwitwo Nyaga ni aragikionekana ari kuria mwena wa Mathare, mbica ino yake ari kuria mwena wa Mathare akiheana irio na indo ingi cia kugiriria murimu wa COVID-19. Ucio ni abitha wa borithi Justus Njeru. Andu magikiuga mabitha a borithi mahana kuri wirutire kamushara gake gakarengo gathie gateithirie andu aria matari na uhoti kuria mwena wa Mathare, na ni wetagwo Julius Njeru. Shukran Julius. Riu tugithie riu kuingira page kinya ya kana murimu wa COVID-19. Riu kuragituika tenda cia murimu wa COVID-19 uria ciaheanirwo ni andu ciegunire na andu na aratao. Gatheti ino kandika ati kuria mwena wa kana icigo cia county riu ni kuronekana mwena wa Western riu kuri andu maheirwo tenda matware indo thiini wa county icio cia kuhurana na murimu wa COVID-19, na kuragituika tenda ici iri na ucuke, na amwe yao gukonekana maheirwo tenda ici kumana na urata uria wari kumanyita mbaru aria mangirire ituro-ini icio cia county kana cia governor githurano kihituku gia 2017. Kuragituika ona maabitha a county no makuruhanite na uheani wa tenda ici, na imwe cio iragerera arata nio proxies. Ndeto makiria kauga ati indo iria itwaritwo county imwe mwena wa Western ironekana indo itari nginyaniru, hamwe na imwe ni face mask kana boshori cia uthio riu kana mathiki cia uthio. Na kuragituika riu ta kuria mwena wa Western kuria Busia, kambuni ya Medicon East Africa Limited yatwarire katoni 10 cia boshori cia uthio kana face mask mweri kana kuria mask icio ciathire ikiregwo ni aruti a wira thiini wa honge cia ugima wa mwiri, makiuga ire na quality kana ni cia kirathi gia thĩ na itiginyanĩirie ikiro iria ciendekanaga. Mundu gwitwo Isaia Omondi muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kia arigitani kana nurses ni augire mask icio kana boshiri icio itingĩahotire gukorwo ikihuthika tondu ni ciigaga ugima wa mwiri wa aria marutaga wira honge-ini cia ugima wa mwiri mwena ucio, na kirugama na makiuga matigwitikira indo icio. Ucio no muhano umwe wa uria riu kaunti ikoretwo ikiheana tenda na githagathago na igacoka igacũngĩrĩria gwĩtĩkĩra kana andu acio makarehe indo itari nginyaniru ikiro iria iraiga ugima wa mwiri wa andu hatĩka-inĩ ũndũ ũmwe na arigitani. Na tũgĩkũnga ĩmwe kwa ĩmwe kinya page ya 5, DP change track in 2022 strategy. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa gukorwo akĩingatwo kana akĩrutĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe na kana tarĩ outsider kana mũndũ tarĩ thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto kũragĩtuĩka nĩ wathiĩte na mbere na mĩbango yake ya kwĩkĩra hinya kwĩyenjera mĩri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gatheti ĩno ĩgakĩandĩka ĩgakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto na aruna ake rĩu nĩ mathiĩte na mbere kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ kana matũra kwa matũra gũthiĩ na mbere rĩu gwetha andũ arĩa mangĩkorwo makĩmanyitĩrĩra na matuĩke itugĩ ciao thĩinĩ wa kampeni yake ya 2022. Gatheti ĩno ĩkandĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo na gĩthagathago kana kĩng'ũki kĩa homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto na aruna ake makoretwo makĩbanga mĩcemanio kũrĩa rĩu Ruto aracemania na ikundi mwanya mwanya cia andũ mwanya mwanya, arĩa ateti, arĩa atongoria makanitha na andũ angĩ mwanya mwanya gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Karen kana kũrĩa gwake mũciĩ mwena wa Sugoi. Ũguo nĩguo gatheti ĩno ĩragĩkiuga. Nĩ ĩragĩkiuga rĩu mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aracemania na atongoria a makanitha kuma mwena wa Narok o mĩtĩ-inĩ yake ya gũthondeka timu nũmu ĩrĩa ĩkarũgama nake na kũmwĩkĩra kambĩni na kũmũteithĩria gĩthurano-inĩ gĩa 2022. Tũgĩthiĩ na mbere tũkarora ngatheti ya 6 rĩu twacokereria ndeto ĩrĩa tũkũng'etetie page ya mbere ĩrĩa ĩrakiuga mũthuri ũrĩa ũrarĩa irio cia Ndagĩtarĩ William Ruto kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri.
Gatheti ĩno ĩkandĩka atĩ kũringana ũrĩa kwambĩte kwandĩka peji ya mbere atĩ angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩa ta kĩhiko kĩrĩa kĩngĩ gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Ndagĩtarĩ William Ruto na famĩlĩ ĩyo ĩingĩre mũrata ũrĩa wetwo Fred Okengo Matiang'i, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩagĩrĩire gũkorwo akĩaranĩria na pasta wa mũciĩ kana pasta wa famĩlĩ ĩyo akorwo akĩaranĩria nake ũrĩa kũngĩkorwo gũkĩbangwo ndigano yao. Ũguo nĩ kuonania nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩu kuonekana tarĩ we mũno ũraheo kanya ka harĩa mbere nĩ President Uhuru Kenyatta ona kũmwĩhoka mũno. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga ũteti rĩu nĩ ũronekana ũthiĩte ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu ũrĩa gĩkatiba agĩrĩire gũkorwo arĩ mĩcemanio-inĩ ya kanjo ya ũgitĩri na ũhoro wa mĩcemanio ĩngĩ ya mwanya thĩinĩ wa thirikari, mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndakoretwo akĩonekana, no ũrĩa ũkoretwo akĩheo mweke ũyũ nĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Ndeto ĩno yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtuma Mathiũ, nĩwe ororete ndeto ĩno na akamĩtarĩria na njĩra ya thĩinĩ ũrĩa Ndagĩtarĩ Matiang'i athiĩte na mbere kuonekana nĩ araheo kanya ga kwĩhokwo nĩ President Uhuru Kenyatta na makĩria tamu-inĩ ya kerĩ, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto aronekana ta ikĩtio mborera. Tukiumana na ngathĩti icio cia kĩhiko kĩu kĩa Jubilee, rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga peji ya 7 atĩ rĩu arahu wa ndawa cia kũrebia bado marĩ o hairũ na matitiganĩtwo nao, na ndeto ĩno erekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ugĩte ihinda inini rĩgũka, rĩu ciumia nini igũka arĩa makoretwo mahutanĩtie na wendia wa ndawa cia kũrebia. Gengi ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩanĩkwo mũingĩ-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i arauga we ndarahũka. Gengi ĩno nĩ koretwo ĩkĩendia ndawa kana ĩkuruhete na ndawa cia kũrebia, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ augĩte nĩ magũkorwo makĩmũrĩkwo magekwo kĩndũ gĩtagwo blacklisting drug related business, arĩa makoragwo makĩruta ndawa thogore ĩgiĩ ndawa cia kũrebia na biacara ingĩ kana thogore ĩkuruhete na ndawa icio nĩ magũkorwo magĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na manĩkwo mbere ya mũingĩ nĩgetha makorwo makĩmenyekana aya nĩ thũ cia bũrũri. Ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ rĩu mbara ĩno ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere kwa ihinda iraya na makĩria kũrĩa Mombatha nĩ kuoneka ta kũrĩ na famĩlĩ itũraga kana andũ makoragwo magĩtwarithia ndawa kana thogore ya ndawa na ũrahu wa ndawa cia kũrebia mataretigĩra. Ona kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno ĩgacoka na thutha ĩgacoka ĩgatarĩria andũ arĩa marĩ andũ magwĩtwo Bakasha Akasha Abdalla na arĩa makoretwo marĩ na arahu wa ndawa cia kũrebia arĩa manyitĩkanire gũka bũrũri-inĩ magĩcoka magĩtindĩkwo ĩmwe kwa ĩmwe kinya magĩtwarwo kũrĩa bũrũri wa Amerika kũrĩa rĩu makoretwo mahingĩrĩtwo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ Matiang'i nĩ ugĩte nĩwe maũndũ macio nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ gũkũ na andũ acio nĩ magũkorwo makĩoerwo makinya matacoku kĩwatho. Nĩ ugĩte gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha angĩkorwo nĩ ekũmenyekana atĩ we wĩra wake nĩ wa ũrahu wa ndawa cia kũrebia. Famĩlĩ ya Akasha ĩrĩa ĩtagwo Akasha Brothers manyitirwo mwena wa Mombatha January mweri 28 mwaka wa 2007 rĩrĩa macokire makĩrekererio marĩ na bodi, no January 30 rĩu nĩ macokire makĩnyitwo na magĩtwarwo kadrumu kũrĩa mwena wa Amerika kũrĩa makorirwo mahingĩirwo kumana na thitango icio cia ũrahuhu wa ndawa cia kũrebia. Tũgĩthiĩte o wega na tũgathiĩrwo wega, rĩu tũgakinya peji ya 5 kũrĩa tũragĩkora rĩu ũhoro wa ũici wa nenda-inĩ cia kĩrĩu kana cybercrime na ũthiĩte na mbere kwagagia bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri makoretwo mahatĩrĩirio nĩ ũici wa kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu kana kũgerera cyber nĩguo cybercrime, na ihinda rĩrĩa njangiri kana mĩkora kana ekinaĩ marũgamaga na mĩcinga ya gotora, mĩcinga ya bathitora thĩinĩ wa mĩrango ya bengi na makaiya, rĩu ũndũ ũcio nĩ wahĩtũkirwo nĩ mahinda tondũ rĩu mĩcinga ĩyo nĩ igirwo thĩ na cio imaramari ikĩambĩrĩria kũiya kũgerera njĩra cia internet kana nenda cia kĩrĩu nĩguo ũici wa ũkaguerũ wa cybercrime.
ngathĩti ĩno ĩkandĩkana rĩu marauga bengi ĩmwe ĩrĩa matareketie gũtarĩria nĩyo ĩrĩkũ magagĩkiuga kũrĩ mũthenya ũmwe na kwarĩ mũthenya wa wikendi rĩu aici a cybercrime nĩ magũthire bengi ĩmwe nĩ kũragĩtuĩka andũ a customer nĩ mambĩrĩirie gũtũmĩrwo message ya kuga atĩ akaunti ciao nĩ ciarutwo mbeca ũrĩa waruta mbeca thĩinĩ wa ATM uthiaga kana waruta mbeca o ciothe ukerwo mbeca ciaku ni wagĩkĩrĩkia kũruta na ũgatũmĩrwo message ĩyo nĩ gwakĩgĩire na inene na andũ amwe mambĩrĩirie kũhũra thimũ arĩa mangĩ magĩcoka magĩeterera weekend ĩthire nĩgetha makahũra riboti ĩyo mũthenya wa Jumatatũ no iya wao rĩrĩa mathiaga kũhũra biacara kana mathiaga kũhũra riboti mbeca iria ciarutĩtwo na ũkaguaro wa kũgerera cybercrime ciarĩ mirioni ĩngĩ mirioni 400 Ndeto makĩria ĩgĩkiuga atĩ mbia icio ciarutirwo thutha wa kompyuta ĩmwe ya bengi gũkorwo ĩconnectedwo na kompyuta ya ekinaĩ kũrĩa mbia icio ciathire na mbere gũcuhũrwo mwena ũyũ ũngĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩkiuga atĩ cybercrime gang ya cybercrime yambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2015 na ĩkĩgĩa na mĩrimũ no rĩu kũragĩtuĩka arĩa makoretwo magĩka ũmaramari ũyũ aingĩ ao matirĩ manyitwo no ngathĩti ĩno ĩgĩkiuga atĩrĩrĩ arĩa amwe ao manyitirwo nĩ makoretwo magĩkinyio igoti-inĩ na ũguo makarekererio na mbũndi. Ndeto ĩrĩa ĩrekereirie ĩkauga atĩ ũici ũyũ ndũngĩamba gũthira narua tondũ andũ manyitwo ũndũ ũyũ ndũkuagwo ta mabũrũri-inĩ ma nanja ũrĩa woyagwo nĩ ihĩtia inene makĩria no gũkũ bũrũri-inĩ mathiaga manyitwo makahingĩrwo hanini magacoka makarekererio na mbũndi na magacoka okuo gũthiĩ na mbere kũiya na ũkaguoru ũyũ wa cybercrime. Ngathĩti tũthiĩte oro gũthiĩ na ĩragĩtarĩria ũrĩa kwabangirwo embassy ya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi ya gũthirwo nĩ njakara cia maitho matune rĩrĩa kwarĩ mweri 7 mweri wa Agosti mwaka wa 1998. Ngathĩti ĩno ĩkauga arĩa mekire ũmaramari ũyũ mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ta onjoria na kũrĩa macokire makĩbanga gwĩka tharĩkĩro ĩyo kũragĩtuĩka mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ĩna mbere tondũ mokĩte mwaka wa 1998 na magĩtua nĩ onjoria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi no aiya wakwa mabanga gũgatharĩkĩra ũbarothi wa Amerika ũrĩa ũrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi na macokire magĩka ũguo mwaka wa Agosti 7 mwaka wa 1998. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga atĩ njakara ici cia maitho matune ciokire ikĩhingũra biacara na ciikaraga kũrĩa mwena wa Runda nyũmba house number nyũmba 43 kũrĩa gwĩtagwo New Runda Estate nyũmba 43 nĩkuo njakara ici cia maitho matune ciikaraga na nĩkuo ciathondekire nĩ biacara ciokĩte kũruta gũkũ bũrũri-inĩ no ciabangaga gũtharĩkĩra ũbarothi wa Amerika. Kũragĩtuĩka atĩ ũrĩa mathire na convoy kana mũtongoro wa ngari itongorio nĩ pickup ĩrĩa yatwarithagio nĩ mũndũ gwĩtwo Fazul Muhammad ũrĩa woĩkaine mũno ta Harun rĩrĩa ũngĩ mwekinaĩ ũngĩ warĩ na ngari mũthemba wa Toyota Dyna nĩyo yakuĩte bomu na yatwaragwo na mũndũ gwĩtwo Jihad Muhammad Ali ũrĩa woĩkaine ta Azam. Kũragĩtuĩka gĩtĩ kĩa mbere gĩakuĩte mũndũ wetagwo Muhammad Rashid Al-Ahwali. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gwĩtarĩria ũrĩa ũĩkinaĩ wakorirwo ũkĩbangwo na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmenya ũrĩa mabangaga gwĩka wĩkinaĩ ũcio ona thuthuria. Al-Qaeda nĩ yakoretwo yarehe mĩri yayo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria rĩu mwaka ũcio maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ wa 1993 rĩrĩa mandĩkithirie kambuni ĩmwe ya kũruta wĩra ĩrĩa yacokire ĩgĩtwo Asma Limited. Ngathĩti ĩkandĩka ĩkauga Asma Limited yandĩkithirio nĩ mũndũ wetagwo Khalid Fawaz ũrĩa wacokire agĩcenjia agĩkatira njiba kambuni ĩyo ĩgĩtwarwo kinya harĩ Al-Qaeda komanda kana kĩandĩkithi agĩcenjia na agĩkatira njiba kambuni ĩyo kũrĩ komanda wa Al-Qaeda nĩwe ũretwo Abdullah al-Banshiri. Kuba Banshiri akorwo rĩu aingĩra randa-inĩ ĩyo na agĩkorwo akĩbanga maũndũ rĩrĩa mathire ũguo makĩbanga ũrĩa magũtharĩkĩra ũbarothi wa gũkũ bũrũri-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ makorirwo mabangĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ũndũ ũrĩa rĩu wacokire magĩtuthũra gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania.
Gatheti tugathi na mbere na kuga riu Senate riu nirenda kamete ya ugima wa mwire bunge-ini ya Senate nirenda gwikwa uthuthuria Baranginyo wa uria kigina gia kuhurana na king'uki kia homa ya githambara ya corona kana COVID-19 gikoretwo gikihuthika. Gatheti niwe kandike kauga atiriri riu athuthuria kana uthuthuria no ambiriirie kuria bunge-ini ya Senate kuonekana uria mbeca ici ikoretwo ikihuthika cia kuhurana na murimu wa COVID-19 kuria kamete iyo irenda gukorwo ikiuria ciuria nyingi cia uria mamilioni ma mbeca makoretwo makihuthika na gukerekana kuri na uira muiganu kana kuri na uhotekeku mbeca ici ni ikoretwo ikihuthirwo na njira itagiriire. Tukiuma hau tugathie mwe kwa mwe kinya feji ciĩgiĩ mathako na thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũthiĩ na mbere gwatia honge mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ ng'ima, rĩu rũhonge rwa mathako ona ruo rũtikoretwo rũgĩtigwo na thutha tondũ ona ruo nĩkoretwo rũigĩrĩirwo nyundo kana rũkaigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa athaki gũkorwo rĩu maimĩtwo mĩeke ya gũthaka nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. No thutha ũcio mũico macindano ma London Marathon rĩu marĩa marĩ mateng'erwo mweri-inĩ wa kana mateng'eragwo mweri-inĩ 26 mweri wa kana riu ni magucokereria na kuringana na harĩria a mahenya maya kĩama-inĩ kĩa mathako thĩinĩ wa thĩ riu makauga mahenya maya ma New York magakorwo magĩteng'erwo mweri wa 10 nĩrĩo mweri wa October. Ona kũrĩa ũguo ũrĩa gũkoragwo ũndũire wa mahenya maya kũheo namba nene ya andũ gũkorwo magĩthiĩ gwetha mĩeke yao na mũnyaka wao mahenya-inĩ maya, rĩu mahenya maya matikaheo andũ aingĩ arĩa mathiaga gũteng'era marĩ kĩmumu kana mũkoiko no makaheo athaki arĩa marĩ gatũ gũthiĩ gũcindana mahenya-inĩ maya. Ĩyo nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekeirwo nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tondũ rĩrĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩkombe kĩa matũ manene nĩkĩo UEFA Champions League igũkorwo igĩcokereria na nĩ thutha wa gũkorwo mbĩtĩka ici irarũgamĩtie kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kana homa ĩno kĩng'ũki ya gĩthambara ya corona. Gatheti nĩwe kandĩke kauga timu ya Manchester City nĩ gũkorwo ĩkĩrika kuo kĩharo ũmũthĩ ũtukũ kũrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ gĩthũri mbere tondũ rĩrĩa mbĩtĩka ici ciarũgamagio mathiĩte kũrĩa kwa Real Madrid na makĩmagũthĩra kwao bao igĩrĩ kwa ĩmwe na ũguo marĩ na kanya kega mũno ga gũthiĩ kwĩyũmia kũrĩa kwao mangĩmahotera haha makorwo rĩu nĩ magũkorwo makĩmarũnda thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Gatheti nĩyo kauga mbĩtĩka ici iracokereria thutha wa gũkorwo nĩ irahũmũkĩtwo kwa ihinda kumana na corona. Rĩu magũkorwo marĩ kĩharo gĩa kũrĩa Manchester City na kĩharo kĩa Manchester City gĩtagwo Etihad Stadium na nĩ magũkorwo marĩ City ũguo ndakwĩra magũkorwo marĩ na bao 2-1 kuma rĩrĩa mathakĩire kũrĩa Madrid. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ kũrekeria tũrarekereria marĩa mamotetwo rangi ngatheti ĩno na nĩ tũkũmahutĩtie benji ya mbere kũrĩa ministry ya gĩthomo rĩu nĩ yambĩrĩirie nĩ yugĩte mbeca nĩ irĩkĩtie gũtũmwo harĩ cukuru imwe kana mbeca nĩ ciambĩrĩirie gũtũmwo na mbeca iria iratũmwo thĩinĩ wa macukuru nĩ ministry ya kĩgĩna. Cukuru imwe nĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra mbeca icio kũrĩa ministry ugĩte ciamũkĩrĩte mbeca icio na mbeca icio nĩ cigĩtwo keheri-inĩ kũragĩtuĩka treasury rathiĩ na mbere gũtũma mbeca mathukuru-inĩ ma thekondarĩ kũrĩa mũrutwo ũmwe aratũmĩrwo ciringi 3,325. Hatirĩ ũndũ ta nganja hau nĩho twakinyia mũthia wa marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Arĩa makorwo makĩaranĩria nani tũkĩng'etie marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ nĩ hamwe na Jane Gitau arĩ kũrĩa Lebanon, asante sana. Na tũgatũma ndũmĩrĩri Jane Gitau nĩ tũramenyire nĩ kũrũmĩrĩire mũtuthũko ũracũngĩrĩria namba ya andũ gũkua kũu bũrũri-inĩ wa Lebanon mũciĩ-inĩ wa Beirut. Pole citũ gũkũ kuma kwa Moses Kanyira TV. Lilian Mobi orauga tuned from Germany, asante sana mũndũ gwĩtwo Lilian Mobi. Jane Butcher aragĩkiuga thengio nĩ twakinyirwo nĩ marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Jane Mwangi Morning Moses Kanyira wĩkua mũno, asante sana. Na nĩ ngũraga tũmwendete mũno agamwĩra tigana inyuĩ tũtingĩkinyĩte nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra
utoka muhoera Ngai amurathime amwaramerie mihaka na muthi na mbere kunyitanira na ithwe na ngwira gikondo nyitanirite na ithwe ndira subscribe Moses Kanyira TV uthi hari YouTube yaku andike Moses Kanyira na warikia kwandika uguo ugukorwo ugicongereria gukorwo ukiamukira ndumiriri ya maundu maria marathi na mbere tondu Moses Kanyira TV tukomaga tukorwo na mathaa 24 kumeithia maundu uria marathie ngagucokeria ngatho na ngakuhoera urore magokumia utindie thayo. I love you and miss you. Check me while I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.